amarĩtwa makwa njĩtagwo Josphat Mwangi wa Mũgĩ, macio nĩmo marĩtwa marĩa me gĩbandĩ-inĩ, na marĩtwa ma ũcambĩki njĩtagwo Mwasi wa Mũgĩ. Wee nĩwe Mwasi wa Mũgĩ? Nĩ niĩ njĩtagwo Mwasi wa Mũgĩ. Aiya, wetirwo? Wetirwo Mwasi wa Mũgĩ, nĩwe ũcambĩka. Gũkũ gwĩtagwo Sharagita, ĩkoragwo ĩ Nyandarua County, oro Jororok. Rĩtwa Mwasi wa Mũgĩ nĩ rĩtwa Mwangi, ngĩrĩ nyihia, ngĩtwo Mwasi. Na hurũkangĩte haha nja, ngĩigua message nĩ irandĩkwo mĩtambo-inĩ ya Kameme, ngĩandĩka message, ngĩigua ndathomwo, ngĩigua ndakena, na ndianogire nĩ kwandĩka rĩngĩ, ngĩandĩka rĩngĩ ndaigua ũndũ ũcio nĩ wangenia. Ngĩigua andũ moka gũkũ kũgũra makĩnjĩra nĩ ndĩrokwo kũigua mĩtambo-inĩ, ũndũ ũcio ũkĩnyingĩra, ngĩthiĩ rĩu thiĩte o ũguo. Mũndũ nĩ akenaga mũno, aiguĩte rĩtwa rĩake ũgacoka ũkerwo nĩ customer, mũndũ aiguaga ũndũ ũcio wĩ mwega mũno na akawenda. Niĩ gwitũ mũciĩ nĩ kũrĩa Ndaragwa, kĩa Maiko, kũu nĩkuo nyumĩte, no wĩra ngĩũka gũkũ. Nĩ njĩkaga ũguo, rĩu thimũ yakwa ĩtindaga ĩ online haha, hĩndĩ ĩrĩa ndĩna customer haha, rĩmwe customer ngĩmũhundumĩra haha, ngoragwo ndĩ sharp sharp haha, ngaikia kĩndũ mĩtambo-inĩ ndaigua, rĩu naguo TV-inĩ ngoragwo, TV naguo ndieheraga, rĩu ndainũka na rũcinĩ, ndindaga TV-inĩ, no rĩu ndoka wĩra-inĩ, nĩrĩo ndindaga na karendio haha. Ũcambĩki nĩ ũrĩ umithio, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na gathĩna, twĩ ta macambĩki nĩ tũnyitanagĩra ũguo, tũga support mũndũ ũcio, na kĩrĩa mũndũ enakĩo, kana tũkaria contribution ĩrĩa rĩu tũgũbanga tũkũiguanĩra, ĩrĩa ĩngĩteithia mũndũ ũcio. Rĩu he macambĩki ũiguaga mũndũ nĩ akũgeithia, ta he mũndũ ũkoragwo wĩtagwo Mũgĩ wa Ũrukarau. Ũcio nĩ mũrata wakwa mũno, na tũtirĩ tuonana, na nĩ ndĩmũgeithagia. Rĩu nĩ njiguaga cambĩki ta Thũ ya Ngoma. Thũ ya Ngoma nĩ ndĩmwĩriragĩria mũno kũmuona. Ĩĩ. Na nĩ njiguaga rĩtwa rĩu ngarigwo, rĩtwa Ngoma rĩaumire, no nĩ njiguaga agĩtwo wa Ngoma, rĩu ngakĩrigwo ahana atĩa. Rĩu no nyende kũmuona. Nĩ njiguaga ngenete mũno, tondũ nĩ njiguaga rĩtwa rĩakwa rĩrĩ inene, na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ ũcio. Rĩu gũkũ gũkoragwo kwĩna gathĩna, nĩ harĩ Matindiri, twĩtagwo Matindiri, hena Gĩcaka, Basenga, nĩ ndĩmateithagĩrĩria mũno, na nĩ mokaga, angĩkorwo hena ũndũ ũtarathiĩ wega nĩ mokaga makanjĩra, na niĩ ngaikia ndũmĩrĩri ĩyo, na ũndũ ũcio ũgacenjia. He rĩmwe Kenya Power mokĩte magĩtũrengera thitima, na gũkĩgĩa mũno na complain gũkũ, na ũndũ ũcio nĩ ndawĩkire mĩtambo-inĩ, na nĩ gwoirwo makinya mega, na thitima icio nĩ twacokire tũgĩcokerio. No hĩndĩ ĩrĩa ndatuĩkire cambĩki, nĩ nderire Ngai atĩ mũthenya wa mĩthenya nĩ ngenda nyonekane TV-inĩ. Rĩu thaa ici ndĩraigua ngenete mũno, ngĩrorerwo nĩ andũ, ngĩarĩria andũ, ndĩraigua ngoro yakwa ĩkenete mũno mũno mũno. Ndagĩka ĩno indo ndĩna wa kũrĩa nake, ĩrĩa mũndũ tũrĩaga nake, ndirĩaga ndĩ nyika. Nĩ ngwenda kũgeithia Uncle Jay wa bodaboda, John wa bodaboda, Kariuki manager wa Season Supermarket, geithie Gathu wa Skylink, na ndingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia andũ arĩa manyandĩkĩte wĩra, boss ciakwa, geithie Terry Theuri, ũcio nĩ madam ũrĩa tũrutithanagia wĩra nake, na mũthuri wake Jack Gure, ũrĩa ndagĩtarĩ akoragwo nĩwe aheaga andũ AI na kũmathondekera ng'ombe. Na ndingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia aciari akwa, me kũrĩa Ndaragwa kĩa Maiko, nĩo ithe wa Mose, nyina wa Mose, sister yakwa Jane wa Njeri, na ngeithie my dear, ndingĩriganĩrwo nĩwe, etagwo Cecilia wa Mũgĩ, o harĩa hothe arĩ, aigue nĩ mũgeithie na nĩ ndĩmwendete.